Ugacokeria Ngai ngatho nĩ gũkũhe mĩhũmũ. Kiu kingi giothe wĩna kĩo gĩte wĩra, gĩte arata, gĩte family, gĩte ki giothe nĩ bonus. Nĩguo. Na nĩkĩo twaroka rũcinĩ tugaga God is good all the time. And all the time God is good. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega, ithuĩ tũcenjagia. Nao gĩthũri makauga Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Ndona ũmũthĩ ũgĩtwenderia mĩgũnda. Ũmũthĩ tũgũkorwo kama wa Dhahabu Lands Limited. Na nĩ egũtũtwara kũrĩa Malindi, nĩ aranjĩra Malindi mena deal njega. Koguo mũndũ agĩkorwo kanyamu atigĩtie rĩ, nĩ wega tũikare hathĩ na kama ithaa rĩa thaa igĩrĩ, tondũ nĩ wemerekia mũrĩhĩre kama wa Dhahabu Land Limited nĩgetha twenderie kũrĩa Malindi. Ewe ũratũtwara niĩ tũgũkorwo kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Tũtiĩrĩga kũrehe mũndũ kuma kaunti ya Kirinyaga. Tũgũkorwo na Mheshimiwa Jerry Maina, nĩwe woman rep kana mũmbunge maitũ wa kaunti ya Kirinyaga. Wakiri Jerry. Oke nĩgetha andũ a Kirinyaga mamũri ciũria igĩrĩ ithatũ, na tũkĩigua nake woni wake igũrũ rĩa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Nĩwe mũgeni witũ ũmũthĩ, namba itu SMS ni 22488. Yes. Kũrĩa gwa Kĩmũrĩ nakuo tondũ nĩo megũgĩka tũima-rĩ. Kĩmũrĩ kwĩna ndagĩtarĩ Magi Mbũthĩ na wakiri Pauline Mwanĩki. Nĩmegũkorwo makĩrora ihoto na maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro nginya wa mwana kũmenyerera kana kũrora mwana. Rogue Judge nĩ rĩrĩ, nĩ mũcirithania mũrekenyũku. Nĩ mũcirithania ũtarĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru ya wĩra. Yes. Na aretwo Jaji Said Juma Shitebwe. Jaji Said Juma Shitebwe tĩrĩanjĩrĩria mathĩna. Mathĩna make mambĩrĩirie tene. Nginya gũgĩthondekwo kamĩtĩ ya mwanya iria ĩkũmũthuthuria. Tondũ nĩekorete nĩ aheo kĩheo gĩtagwo the worst judgment in the world. Yani ugatua itua nginya gwatuĩka nĩ itua rĩrĩa rĩonania ũyũ nĩ ta ithuĩ wĩke kĩũndũ gĩa tangathi gũkerwo atĩrĩrĩ nĩ waneka ũndũ ũrĩa mũru biũ ũrĩa werekwo nĩ tangathi. You know, it is something within your line of duty. Kĩheo kĩrĩa kĩũru mũno kĩaheirwo jaji ũyũ. Rĩu nĩara ũguo watũra kamĩtĩ nĩ ĩraikarire thĩ ĩramũthuthuria na ĩrandekithia abutwo wĩra na ndakanarute wĩra wa jaji tondũ wa mĩtugo yake mĩregenyũku. No ena kanya tondũ no athii igoti rĩa Supreme. Igoti rĩu itũgĩru rĩngĩtua itua rĩa mũico rĩa kũmweheria, ndũkamuona mbaũ-inĩ agĩcirithia andũ rĩngĩ. No maũndũ make kana mathĩna make manjia kũ na mauma nakũ. Manjania na kũhĩtania na ũrĩa warĩ governor wa Nairobi Mike Sonko. Rĩu kĩrĩa kĩrorio nĩ ũira ũrĩkũ ũyũ mũrũrũ ũguo. Sonko aratwarire mbere ya kamĩtĩ ĩyo nginya arahota kũiguithia kamĩtĩ ĩyo yeherie Jaji Juma Shitebwe. Kũratuĩka nĩ kamũgũnda karĩ na cira kũrĩa gĩcũa-inĩ, na jaji ũyũ arĩ na interest wagĩtia ihaki kũhĩtũkĩra andũ angĩ rĩa mamirioni ma mbeca iria arĩhirwo na mbeca cia bũrũri wa Dubai citagwo dirham. Dirham. Na icio ingĩ akĩrĩhwo na dollars na madola. Rĩu koguo arakĩrĩ jaji mwendi mahaki, nĩ jaji mũregenyũku, nĩ mũndũ ũtabatiĩ gũkorwo kũrĩa igoti-inĩ agĩtũcirithia. Agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na iganie karĩa atuĩte. Nĩkĩ arimũ maroiga kana nĩkĩ gĩthomo gĩaka? Nĩ kũratuĩka arimũ kĩrĩa citagatĩa organizations iria irũgamagĩrĩra arimũ tũciĩte ciama cia gũtetera arimũ, ciama cia kũrũgamĩrĩra arimũ iria igatĩrĩrĩ atĩ kũregeta kũngĩũka ũndũ gĩthomo gĩkorwo nĩ kĩa andũ arĩa mena mbia. Kuppet, Nat na Uasu. Kuppet nĩ arimũ wa secondary, Nat mũno nĩ arimũ wa primary, na Uasu nĩ ya university. Marauga atĩrĩrĩ nĩ muona thirikari ĩtaraka macukuru mena riri. Thirikari ĩtaraheana mbeca nyingĩ kũrĩa macukuru-inĩ na kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arimũ matandĩkagwo. Ũkoragwo wĩ mũbango kana mũcoro wa thirikari kũnina gĩthomo gĩa public tũthomithie ciana private. Nĩ ta kwenda gũtua gĩthomo gĩkorwo gĩa commercial atĩ mũndũ ũtarĩ na mbia ndangĩthoma. Nĩ ũranjĩrĩria kũrĩa bũrũri wa Turkey tũtingĩaga andũ aitũ. No wega ndĩranire riboti ya kiuga atĩ mũndũ ũrakuire. No nĩ ndĩrona mũirĩtu ũthakagĩra timu ya Malkia Strikers nĩ mũthako wa volleyball. Akiuga kĩrarĩ kĩndũ gĩa kũmũmakia mũno tũkorwo tũgĩthoma rũgano rwake page 8. Malkia Striker etagwo araiga ndarakoma ndarona toro thaa ciothe aratinda akĩinaina arakĩra ũguo akaigua kĩguoya.
na kama kuita igego ndego rero ngi hakuiga 6,000 na kindu oi gai ni ande pole sana. The Standard iratwira mendekithia maruru na marito maria marendekithio na megutuma githomo gicenjie goko bururi-ini. He timu yathondekirwo ni President Ruto ya kurora mogaruku maria mangä kwa kuria ruhonge-ini rwa githomo na ikire na maundu irathie kiendekithagia niguo ndiri raruta riboti no ithu andikia mohoro ni tuthia tukinunganungagira ndeto riu uyu arathire araigua gukirwo atiriri ati undu mwe urendekithio ri ni turore grade cia kuingira university tucoke tunyitithanie grade cia guthi university na thukuru cia uthomithania wa arimu gucoke korwo university cia muingi cia nyitana ri no hoke wega korwo university cia muingi tariu akoni Kenyatta University na Nairobi na University of Nairobi kanitha na JKUAT ni cikuhaniriire one makiriri thomithagia kindu kimwe one munyitane mumaji yeah. Okay, tondu kwina kamiti no ya mwanya yathondekirwo ni president ya guthuthuria mutaratara wa githomo itiguo na noiguo Kenya kwina undu nginya ungikorwo ungituma nginya gukorwo ati TSC ni kunyihanyihirio mahinya tondu kuratuika ni kona mahinya maingi muno TSC pareno twakiirwo etagwo expressway ri kwa mwaka ona timuthiru ri ni yathukuma bilioni 2 kuma mweri wa mugwanja etigo yahingorirwo nginya mweri ucio rathirire wa Januari iyo ni mieri 6 ni rathukumire 2 billion shillings in a year o muthenya ihuthiraga ngari ri itukagira barabara yo ni 50 hai githukuma bilioni 2 o mwaka ri o mieri 6 o mieri 6 ino kogo nitugane kogo mwaka no iguthe 4 kogo iguthe 4 billion na twenda thire wa 89 billion tongire na mekaigana hey na kabau even on an average ya kiria miaka kabau kana na kwithate tondu no ndimerio miaka 30 nigetha matucokerie kogo ni meko magitura mbeca undu ucio ngi ni undu urehete thina kiama-ini kia ODM kureka ODM ni gwatukanu kana kwina gathina gitari kwina kiundu gitaramenyekania atia tondu kuri abunge kana atongoria amwe a ODM akuma kundu gutiganite aria riu mangirwo hardliners amwe ao ni marathire kuonana na president na deputy wake kuria thingira-ini wa iregi undu uria uratumire Raila Odinga etane mucemanio wa naihenya maracemania na norikana muthurite Junet Mohamed maracemania na Wycliffe Oparanya ucio ni deputy wake ODM maracemania na mundu gwitwo Ali Hassan Joho onake no deputy maracemania guku Nairobi thutha wa kuona atongoria amwe a kiama kia ODM mathiite micemanio-ini kana mathiite mucemanio kuria thingira wa iregi na president na deputy wake na wachika atiriri kana miaririra ira uria kuria yumiria kurarigithia atiriri andu aya ni tuli monaga micemanio-ini yo ya mururungano marathire gwe president muthenya wa ira namwe marauria makauga atiriri president atwirire atiriri ithio mutongoria tu wa mung'ethaniro Raila Odinga atwirite atiriri president yo Kanyanza ri tumwamukire na gitio then acoke ringi atwire tuthie tukamuhure riu nona riu ni maundu mau ni marehete thina undu ucio ngi aria marumagirira mubira wa maguru timu ya Manchester United muthenya wa umuthi ni iragwa kiharo guthaka na Leeds United negua yes asante sana twabe tuigue mohoro thutha ucio tukimuramura macio na mangi maingi no we yuri atiriri is it necessary is it necessary wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrathuthuragia jaji wa igoti inene Said Juma Chitembwe rĩu yendekithĩtie abutwo wĩra thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia harĩ thitango ciothe ithathatũ iria aratemanĩirio nĩ commission ya JSC kũrũmĩrĩra ihoya rĩa kũmũikia nja. Chitembwe arathuthuragio nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wabici, kwaga mĩtugo ĩratwarana na wabici ya jaji hamwe na kwamũkĩra mahaki. Mwangi wa Maina ni mwandĩki wa mohoro na ndĩ na ũhoro ũcio makĩria. I
Mumbingugi having been appointed under Article 100. Kamite ya mwanya iria yombirwo mwaka muhituku ni President Muhuru kuwira Uhuru Kenyatta guthuthuria jaji wa igoti itugiru Said Juma Chitembwe ikinyirie thingiraini wa iregi kuneana rivoti yayo kuri President William Ruto. Kiuria riu tikana Said Juma Chitembwe ni ekuhamurithio edene ria kaurwo guo cia jaji na gutunyukithio wira wake thutha wa kamite no kuiguithaniria na mugambo umwe ati mitugo yake ni agararite mawatho ma afitha wa igoti wafici ya jaji hamwe na kuagarara gatiba. We unanimously find that the judge's conduct was in breach of the Judicial Service Code of Conduct and Ethics, Regulations 2020, amounted to gross misconduct, contrary to 168(1)(b) and (e) of the Constitution, and in accordance with Article 168(7)(b) of the Constitution, we therefore recommend to Your Excellency that the Honorable Mr. Justice Said Juma Chitembwe be removed from the office of Judge of the High Court. Thutha wa kwamukira rivoti na mendekithia ma kamite ino, President William Ruto augite ndekuria marigu na egwika uria kamite ino emwathite kuringana na watho. I will subsequently do my part as instructed by you. This is a matter that I do not have any other recourse. And I don't believe that if a matter like this comes to my office and I have no choice but to do what the law says, that does not make me any less. I think it's just the way things are supposed to be. Commission ya utungata kuri igoti JSC niyo yendekithirie President Kenyatta kubadudu ya guthuthuria Chitembwe thutha wa uria wari governor wa Nairobi Mike Sonko na andu angi atatu kwandikira JSC kenda Chitembwe augire igoti uhoro kumana na kuregenyuka kwa mitugo. Sonko uria ni umwe wa ira 25 aria marathikiririo ni kamiti ino augite Chitembwe ni athogire shira wake wa kuhagurwo agitia mahaki na akigaira gicunje kia mugunda kaunti-ini ya Malindi thutha wa gutuithania shira wa igai. Tribunal finds that the contravention of Articles 10, 75 and 232 of the Constitution and Regulations 9, 19, 20 and 21 of the Code of Conduct and Ethics by the judge amounted to gross misconduct or misbehavior. Thitango-ine ya mbere na ya gatandatu kamite no yugite Chitembwe ni amenyaga ngwataniro na urata wake na Sonko amuni athoni inde agithie na mbere na gutuithania mashira meri maria mamung'etheire. Thitango-ine ya keri kamite no irite President William Ruto Chitembwe ni atarire Sonko gucokia shira wa kuhagurwo gwake riko ona thengia wake kuhuteaniria igoti-ini inene. Thitango-ine ya gatatu kamite no nyitite Chitembwe na mahitia ma kwigwatira gicunje kia mugunda shira-ini uria atuithanirie igoti-ini ria Malindi kuhetokira mundu ungi uria ni muthiriti wake. Shira uyu no wakuruhanitie Mike Sonko. And his undertaking to compromise Court of Appeal judges amounted to lack of accountability, involvement in corrupt practices and impropriety, contrary to Articles 10, 73 and 75 of the Constitution. Thitango-ine ya kana na ya gatano Chitembwe anyitekanite na mahitia ma gutara gikundi kiria kiendaga gucokia shira riko. Shira uria we mwene atuithanirie wa mugunda kaunti-ine ya Malindi. Chitembwe arerikana guthingiriria aria mahotirwo shira-ini ucio kuteaniria. Mikwa ya video iria yoirwo na thiri ni Mike Sonko hindi ya mishemanio yao ya gubanga njama cia ungumania ni imwe ya uira uria utemanitio kamite-ini ino. Kuona njamba irundagwo ni musha kwe bururi wetereire jaji Chitembwe ehererio madaraka na gitio kia jaji wa igoti inene riri president augite gutire mundu ona umwe uri iguru ria watho. Ngiribotera iNooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nwega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Kuma mweri ukite Akenya maritinagio ciringi 2,000 arita marihi ma muthitho wa ukuru-ini wa NSSF. One thutha wa igoti ria gucokia shira riko gwitikiria ruhonge rwa muthitho wa ukuru-ini ruongerere mbeca iria rutinagia andu kuma ciringi 200 o mweri nginyagia ciringi 2,000. Orare turaheo ni marikto wa mohoro gwitwo wa Weru wa Nyambura. Thutha wa githagathago kiria gikoretwo igoti-ini kuma mwaka-ini wa 2014 kiria giacungiriirio ni itanya ria gucenjia watho wa kigina kia mbeca cia ukuru-ini na itanya ria kuongerera maruta ma o mweri, itua ria igoti ria gucokia shira riko ni ritikiritie mbeca ici iria citinagio o mweri mishara-ini aria mandikitwo ciongererwo.
kuongererwo kwa mbeca iria ciretinagio kuma mushara-ini iroretio kigina-ini kia NSSF ni undu ugukinyanĩrio kuma mweri ukite. Mundu aretinagio gicunjĩ gĩa 6% kia mushara wake, nake mumwandiki akamurutira muigana wa kigina o ta giki. Kwa muhiano, mundu wina mushara wa ciringi 18,000 arĩrĩhaga ciringi 1,080, nake mumwandiki akamurĩhĩra mbeca o ta ici. Mundu wina mushara wa ciringi 50,000 arĩrĩhaga ciringi 3,000. Arĩa mena mushara wa thĩ wa ciringi 18,000 marĩtinagio ciringi 350, nao amandĩki makamarĩhĩra mbeca o ta ici. Acirithania a igoti rĩa gũcokia cira riko Hana Okwengu, Mohamed Warsame na John Mativo nĩo mahinyĩrĩire atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kuongerera mbeca iria Akenya matinagio cirĩ cia NSSF. President William Ruto akoretwo akiuga atĩ mbeca iria andũ matinagio ta mũthithũ wa kũmatirithia ũkũrũ-inĩ wao cikoragwo cirĩ nini mũno, na nĩkĩo Akenya aingĩ makoragwo na thikũ ciĩna ũritũ mũingĩ rĩrĩa hinya wao wa wĩra wacoka thĩ. Ona kũrĩ ũguo, he arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria atĩ njĩra cia kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ ciagĩrĩire kũhũthahũthio, tondũ he arĩa makuaga metereire gũkaheo mbeca ciao na mathiũrũrũkagio mangĩgacikinyĩra nginya makanoga. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti yaku. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ eranĩire kuongerera mĩtũkĩ mbara-inĩ ya njohi njĩkĩrĩre mĩkana makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Akĩaria arĩ itũra-inĩ rĩa Mĩharatĩ Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kindiki oho nĩ augĩte thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩriunanĩra njũng'wa na arĩa maratabania ngero cia wĩkinaĩ na kwagagia thayũ wa mũingĩ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Peter Mwangi. Icera rĩa Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩrutĩte mwĩhoko wa kũhuka kwa mũtugo wa ũnyui mũkĩrĩku na wendia wa njohi ngananie ĩrĩa yenjete irima inene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na kũhorokeria andũ ethĩ. This problem of toxic drugs, dangerous chemicals that are being sold in the name of alcohol, the problem of narcotics and substance abuse in central Kenya especially is a disaster and is threatening to wipe out this community in the future. And therefore, we are going to be extremely ruthless with those who are selling toxic substances and cheap alcohol laced with dangerous chemicals in this area. If drugs are curbed in central Kenya, not only Nyandarua, youths will be on a safer ground. Akiaria arĩ itũra-inĩ rĩa Mĩharatĩ Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kindiki augĩte mĩbango nĩ mĩgacĩrithie ya kũrũa na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. We must agree on targets. We must sit down and cascade targets for every chief, every ACC, every DCC, every county commissioner must have targets. We must bring down the rate of crime in our respective areas as one of the targets. Changamoto letu hapa Nyandarua concerning security ni maneno ya kukosa gari za police for moving around and especially at night. Kahinda-inĩ rĩo kau, Minister ũyũ augĩte thirikari nĩ kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra iria rĩa Oroborosat rĩrĩa rĩu rĩrĩkĩtie kũhũa itemi-inĩ rĩa gũcokia riri warĩo. Tutahakikisha kwamba kama serikali ya kwamba tumetoa watu ambao wameingia hapo kinyume na sheria, tumeweka ua ambayo ama tutazingira hiyo ziwa na ua, na tukishirikiana na idara yetu ya misitu na shirika la wanyama tutahakikisha kwamba tumepanda miti na tumerejesha hadhi ya hiyo ziwa lisije likaangamia. We've never seen that lake dry
but it has dried up now. Nataka kutangaza hapa, maji ile iko pale ni less than 10% ya ile maji inatakana kuwa huko. Already 90% imekauka. Na hiyo ndio gold ya Nyandarua. Thirikari iranire kuhuthira icoka cio ciothe gutigira thayo ni wagacira makiria matura maria makoretwo makigomirwo ni ngero cia wikinai. Minister wa ugitiri Kindiki Kithure akiuria muingi kunyitania na maafitha a ugitiri gutigirira thayo ni wagacira. Ngiribotera iNooro TV kuma itura ria Miharati Kibibiri guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Nwega muno Peter Mwangi ni undu wa riboti iyo yaku ndira twambe tukire tugicokereria ni kumenyithia ndeto iria yumiria ati gicunji kia bunge na maseneta riu kirenda mubango mweru wa githomo wa berugamio icio ni tukumenyithio ni Wairi wa Nyambura twacokereria thutha kahinda gatari kuraya. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen.